Ngatho cia mwanya guku ni Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua na ndina andu umuthi ahuri biacara aria ngukorwo ngiaraniria nao hihi maundu maria mangikorwo makihutia biacara ciao kana budget ikuhutia atia kungigakinyanira ati hihi ambunge no mathii uguo mahitukie ndereti iria igie kigina iria iri iguru kahinda-ini gaka ngorwo ngiaraniria nao tuigue uge wao. Karibu sana guku ni Inooro TV hihi tutaririe kungithii undu ndereti ino ya finance bill hitukio kana ino ya kigina hitukio urona ikihutia atia budget iria ikirie guthomwo. Okay, hamaritwa njetago Benson de muhuri biacara guku Olkalau ngwenda kuga ati uhoro uyu wa finance bill engithii uguo hitukio maundu maingi muno ni magucoka na thi. Ta riu uhoro wa M-Pesa andu mahuthagira M-Pesa muno no riu yahitukio andu tutigocoka kuhuthira M-Pesa andu a Safaricom no makihingire ningi uhoro wa tairi cia ngari cingitweka ne cigo taxore andu magocoka retrade-ine magurage tairi ici ciothekete riu okona kambuni icio cithondekaga matairi macio no ikihingire to riu andu othe magocoka morere raini icio inge cia gwetha uhoro wa survive tondu hagukorwo hari survival for the fittest koguo o mundu ni agwetha gacira gake karia gagutuma uhoro wake ukorwo ugithie na mbere. Hihi uguo urenda kuga gutariria ati ni uhuthu thirikari maundu mau mangihanika budget yayo yage gukinyanira? Definitely maundu macio ngihituka budget ya thirikari meciritie ni makuona mbeca ri magocoka maciage toraia ugo ndauga negwetha means ingi hati gukohe na option ingi tutigwetekera gukua no twethe gacira kange tohote go survive koguo maundu maingi maria tothagira mbia ni tokorenga maundu mothe tunyihie o family nyi ethie nyetie nigetha o family ehote go survive koguo thirikari no ethire gacira kange no kuga ni makuhuthira uhoro wa githuri wa finance bill raia nao ni njoge muno ne ku adapt futures ingi ehote go survive. Nĩ ngatho ngorwo ngiaraniria na muhuri biacara ungi umwe hihi agitutaririe na akiakuona atia budget ino ingihutio atia kungigakinyanira ati ndereti ino ya kigina ni ikuhitukio. Wambiririe na ritwa? Kwa maritwa makwa njitagwo Mr Joshua njikaraga Olkalau ndi muhuri wa biacara itura riria Olkalau. Ngwenda kuga atiriri thirikari budget ino ingithie uguo ihitukio ni thirikari ni bungeri no yo affect muno ni tondu wa riri tariu uguo marugo horo wa kuongerera mugate mbeca icio maruga ni mekuongerera kambuni iria ithondekaga mugate nikura cingietha ni kuma cingietha gacira kange wone ni ciahinga biacara ciao koguo thirikari hindi ireciria ati ni irogoti ikorwo ikuongerera ni kubenefitiri ikore mwena ucio ri naguo ni yathi hathara ni tondu riri kambuni imwe ni ikurimo ni kuruta wira ni tondu wa riri migate yo no kugura tuturiria gangi barucini tutingitindira na migate yo tondu hariri turirutaga mbia ko cia kuguraga migate yo titiragwo ni ciringi igana rimwe koguo thirikari igiciria ni gutithikira mwena ucio ri igukora ni kurucira ruci ni tondu kambuni imwe ri ni gwetha njira ingi ci ona no ihinge kambuni ciao kana ciurire mabururi jirani no imwe no ithie Tanzania iringi no igure ciathi ona Congo igathurutira mawira mau mao kuo. Nĩ ngatho ucio ni uge wa aikari a guku Karau thiini wa kaunti ya Nyandarua na no guthi na mbere ngithikagiriria uge wa andu aria angi thiini wa icigo iria ingi cia bunge guku thiini wa kaunti ya Nyandarua nigetha tuigue hihi uge wao ni uriku wigie ndereti ino ikirie gucirirwo na hihi ihitukio kana yage kuhitukio. Gucokeria Mwaro studio kuma guku kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.